Kuria farashi tugeteria rucini rwa muthi na ririkana riria gwakiura ri mundu athiaga mwendo wa aste aste kahora kahora tondu bara ni ikinyororokaga uguo kaingi nduonaga kwina maria andu akiminjiria andu maria uthiuthiite kahora tukimurike barabara iria igitarie na ni barabara cicigirira cia Nairobi iria cigiukaga cigagiitirira guku Nairobi. Kamera citu cia tutwara kuria mwena wa Lang'ata Road kuu nikuo mwerekeri wakwa auga tukiambe tukimurike na ni wakiona uria barabara iyo ya Lang'ata Road igitarie andu arongai hello nikuo turagiuka tukite hari na inywe tugagiuka twakiona guku gutiri na muthianiriro munene muguku no ngari ragithonga wega ta wega igukiringana na haria ndirakiona ithiete nywe handu gukinya naho igucie o hanini hanyitane wona yellow kamenya nirathonga but kidogo haya wagiuka hitukite kuria National Park guko thiete hitukite guria hari ukahituka haria itagwa atia ngai ko andu mahurukagio haria cemetery wagiuka hitukite hari ukona hari hana handu roundabout ne kunyitana hanini but Lang'ata Road ronania kuku gutina muthianiro munene mundu imaru ngai kundu gutiganite icigirira icio kuhuthira mwena uyu wa Lang'ata wendu gukorwo wi ugwatini haria Southern Bypass na ririkana guku ni gukina Southern Bypass igiteithagiriria muno haha ni hakioneka he handu hani haregucia o kidogo tu hagicoka wakihituka hau gathie wega ta wega nginya riria gukorwo gikinya haha haria Lang'ata town haria petrol station ye handu hathia kinyitana kuma hau riu haria kanitha-ini wa Deliverance ni guka riu tugucitie tuthiete pole pole mwendo ni wa pole pole haria Carnival stage ni riu tukite twerekeire mwena wa Nairobi wagiuka riu gakiona hau he andu yakigucia no wakihituka hau nao ugagithie wega ta wega direct ukite guku mwena wa Nairobi koguo icigo nyingi cia barabara ino ya Lang'ata Road we ukihuthagira kana we ukiumite Rongai ukite rirakionania itire na muthianiriro munene ni icigo nini muno ugukorana na traffic tondu ginya tha ici no urakiona wona green ukamenya ni moving wega ta wega ni uguka ru haha giki ni gicigo gia kuria haria Lang'ata Primary haria uguo haria hena mukawa wi hau we Weston uguka ru kwigucia polu ni kau ni pole jamu igakinyitana muno makiria nginya riu gikinya haria roundabout ni getho kiyune haria Bagathi haria T-Mall haria uguo Nairobi West uguo icigirira icio hau naho inyitanite bumper to bumper ni gakinyitana muno makiria muno hau kiria roundabout ni wacoka wakihituka wagiuka wakiterekania nayo ningo icoka kukamatira haha ukia approach Madaraka haria roundabout ni na gakinyitana muno makiria basi wakihituka hau kona ni icigirira hena icigirira irakinyitana ta haru haha Nyayo ha National Stadium nigetha riu kuingira Nairobi wakiona hau roundabout ni hau hothe ni rakinyitana wega ta wega Lusaka Road ni wakiona ria tari Uhuru Highway Mombasa Road hivyo ndio inafanana tukiambe tukimurika na gomano cio Uhuru Highway rogetarie ni wakiona nayo uria igitari ni kuri na icigirira inyitanite bumper to bumper guku ni mwena wa Mombasa Road na rikana guku ni ukoragwo na kindu gigwitwo expressway koguo no ukiurire jam mwena ucio no wagiuka haha Bunyara Uhuru Highway roundabout hau ni kuria jaro wega ta wega wetereire tondu jam inyitanite wega koguo hau ni ugubatara gukorwo na wetereri ugiki approach hau kana ukiri mwena ucio no after that Uhuru Highway wakiona uria gitarie na haha wakiona kwina icigirira nini ragithie uguo igakinyitana kana igagikorwo ikiri na jam ha tuki approach Haile Selassie haria roundabout ni gukiingira mwena wa town kuna Nairobi ya Kianda na no kuno wako na gitarie hau roundabout ni hau naho ni hagibatara gukorwo na wetereri tondu kama kawaida roundabout ni you expect that koguo we urakiuma mwena ucio wa Uhuru Highway kana wakihuthira mwena ucio ugagikorwo ukiri na kindu gigwitwo weterera muno makiria ukiri mwena ucio icigirira cia Nairobi ura gwetarie haria ndoto yake murika Uhuru Highway uguo wothe kana barabara yakiuma town Parliament Road Kaunda Street Kenyatta Avenue uria gugitarie na haru ha Kenyatta Avenue roundabout naho no hakiri na muthianiriro hena icigirira cia yellow hena icigirira ndune kugwa kimenya hau ni mutukano kugwo ni bumper to bumper ugaifatara gukorwo kiri na wetereri twakigira mwena wa Nairobi na ku University way tukirore uria gutarie hari roundabout ni naho ni harakionania ni kuri na icigo kana ni hakara na kwigucia na we ukiri mwena uyu naguo ru wakure kumite kuria Westlands
okite ni ukora ishigirira shikiranyitana ha we urakiumirira mbona wa kindu gigwitwo expressway ukihũthĩra exit ya museum hau ni hakiri na kwigucia o ni undu wa kiumiriro kiu mundu urakiuma kindu gigwitwo expressway waiya kiwi at least kurigana na kamera citira gituonia na ishigirira iragithonga wega ta wega utikiri na jamu nene ogwo ona ha tukiri haha mwena wa Harithukuru Road Hotel Boulevard haha othe hau akiri sawa wega tuwaki approach mwena wa kule Professor Wangai Mathai Road na Ojijo Road Kipande Road shigirira icio haru cia Parklands na wakionana kuo uria gugitarie hena ishigirira we ira kionania haria Ojinjo ni hanyitanite o hanini. But after that wakiona ni guthie wega ta wega nitokimurika o hanini uria kindu gitwo Embu Nairobi Highway uria gitarie kindu gitwo Thika Road tugikia approach nayo Forest tondu ithiaga ciothe igakinyitania haria Forest mwena wa Parklands ni uranyonia ati ni kuri na muthianiro munene haria icigira cia Parklands haria sukuru wa kindu gitwo MKU hau icigirira icio ni haronania hakiri na jamu bumper to bumper Limuru Road tukimurikio uria gitarie no na kama kawaida umuthe ndirakionania ri ona theri munene tondu ikiri ona jamu haria tukionaga haria mwena wa City Park haria thoko-ini ni hakiri na jamu nene muno makiria ino ni Limuru Road othe akiona Parklands Avenue hau hothe kuria mwena wa Limuru Road wewe mwena ucio ukihũthĩra barabara iyo ni ugubatara gukorwo ukiri na wetereri na ungihota guicenjia ruti ni wega ukigere ruti ingi tuigirire mwena uyu wa Professor Wangari Mathai Road iria tutwaraga nigetha tugakiingira kindu gitwo Embu National Highway haha round ni andu gukora ka jam haria around Premier Club namenya ni hanyitanaga o hanini ugiuka gukiingira mwena wa Thika Road turakiona we urakiuma Nairobi uhumithũthirite yonde na muthianiro munene no wakinya haha handu hegie Forest haha Karioko roundabout ni ugukora ukigucia gukiri hau koguo ni ugukora ugibatara gukorwo na wetereri Murang'a Road wakiona uria igitarie na barabara ciothe iria ciukaga guitirira barabara ino ya Thika Road kana ria gitwo Embu Nairobi Highway na riu gukirikana na kamera citurira gituonia we urakiuma barabara iyo ya Thika Road jamu ni mugutindikana nayo wega ta wega tondu icigirira ici cieru muthaiga gugiuka na ni jamu yanjitie haraihu we muroka mutirithanetie nayo pole pole mwendo ni wa pole pole o kahora koguo we ukiri mwendo ucio icigira turona ni cigirira cia kindu gigwitwo muthaiga haria Cool Breeze haria okite koguo wewe mwendo ucio wa Thika Road ndiramenya haria yanjitie ni tugukimurika yanjiirie ha oria turagithie gukimurika na kamera citu na ni rakiona uria igisari tanagithi na mbere na Thika Road tukiambe turori andu a Kiambu Road uria nao megugikorwo magitarie uria megukorwo makibanga andu a Kiambu Road no nyu akioneka mukiri ugwati-ini kana ni kuri na jamu nene muno makiria inyu murahuthira barabara no yuka kindu gigwitwo Nairobi ni murakiona ni inyu mutiri handu hega koguo jam imeshikana pia Kiambu Road na ndirakenda kumenya ikianjiriirie icigirira iriku kana kaingi anjagiria hari uguo DCI okite ndiwe kana umuthi ni kianjitie hau kabere na ririkana ria gwakiura nitutanyaga maundu ta maya ni megukorwo magikihappen maundu makigie jam na kama kawaida yes kindu gigwitwo Kiambu Road wahituka DCI hau mbere hanini hau niho gukianjania na traffic mugithie mutiriranie nayo o kahora koguo we ukiri mwena ucio ungihota gwithemana na jam ino ni wega ugitaro uria gukiagiriire hiwe ugikwamite mwena ucio wa Kiambu Road urakerigwo ukwamite niki ugagikorwo ugitaro uria gukiagiriire tucoke mwena wa Thika Road nayo tukirore jam ino mukwanjania nayo kuma hana ni akiona yukite wega ta wega haria mwena wa utalii na hono iho ikiri imeshikana bumper to bumper na nikianjitie haraya muthenya wa umuthi uguka utirithanetie nayo wega ta wega pole pole tu koguo Thika Road ndonania muthenya wa umuthi nikiri na jamu nene muno makiria haria KCA University ni urakio
nĩũrakiona nayo noho tikĩo kĩanjĩtie no nĩ ũgũkotindanĩkanĩte nayo nginya hau harĩa mwena wa Mathari nĩũrakiona ũrĩa gũgĩtariĩ ni bumper to bumper na igakerekania kũndũ kũnini mũno koguo we mwena wa Thika Road nĩ wega ũgĩtarwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire tondũ nĩũrakiona ũrĩa jamu ĩyo ĩgĩtariĩ nĩ gũtirithania nayo wega ta wega pole tu nĩgetha ũgĩũke we ũrakĩingĩra mwena wa kĩndũ gĩgwĩtwo Nairobi koguo ũguo nĩguo barabara citũ igĩtariĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wakiona kĩndũ gĩgwĩtwo Thika Road nĩ ĩgomeirwo mũno makĩria nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo traffic jam tutekirie tũgĩkĩgaturumo hau nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka ũrĩa barabara citũ igĩtariĩ koguo we harĩa hothe ũrĩ nĩ ũgwĩtarwo ũrĩa gũkĩagĩrĩire o ta ũrĩa Kĩhumo gĩtanga kĩa Mũrang'a agĩtwĩrire wega nĩ kũrĩa gĩatheru na tũgũkorwo tũgĩkĩrung'a ciĩgiĩ kahũa ririkana tũgĩkũra ithuĩ hĩndĩ kahũa gakĩrĩ riri hĩndĩ twakoragwo tũgĩkiuga kahũa nĩ bũthi witũ no nĩ kũrakĩoneka ta industry ĩrakĩenyenye hanini toguo akĩũria nĩ atĩa hihi kũngĩkorwo gũgĩgĩkwo nĩ atĩa tũngĩteithanĩrĩria nĩ atĩa thirikari gĩtũteithĩrĩria nĩgetha arĩmi arĩa magĩtigarĩtie itira cia kahũa tondũ Kiambu ndikahe kũndũ gĩtigarĩte no arĩa magĩtigarĩtie na maremaga kahũa na woingĩ megũteithĩka atĩa nĩ kĩndũ mũno makĩria ihinda rĩrĩ ndora ĩkĩrĩ igũrũ tondũ kuona kahũa nĩko karĩa tũtũmaga na nja mũno ĩkana tũ exportaga koguo ngũnengeria mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo Mwaro athi na mbere na gũtũtirithia na ngakĩona ageni itũ nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkinyia niĩ ndigũthiĩ haraya mwarĩ wa Ng'ethe ndĩrĩ o gũkũ cihanda thaa igĩrĩ tondũ ndĩgĩcoka tũrĩ na mbere na kwaranĩria no kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ kĩrekaria kayo karũrĩrĩ telefoni Maina Kĩhumo gakurie na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyeganyũra mũtambo Oya gatho cia mwanya thengio mũno makĩria cio nĩ Nonsense Mwaro wa Ng'ethe ngũrani mwĩhako wa Kiambu na Nonsense kahũa nĩ gatũire kũrĩa Kiambu no andũ a kũrĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ merĩga gũkorwo makĩruta mũkana na kuga nĩ megũkamunya tondũ matirarĩhwo wega koguo gekuo no gatirakenia arĩmi karĩ mĩgũnda maraigua kenyiria ndĩtũnio tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kahũa kana ũrĩmi wa kahũa tene na tetere mũno rĩ yetagwo thahabu njirũ thaa ici karĩ mbeca by the way arĩmi a kahũa thaa ici nĩo mangĩrĩma milionea ta rĩu aya mokire gũkũ tũngĩmetheire nginya security ĩrĩ tondũ wa indo no rĩu thaa ici amwe nĩ maiguĩte kenyiria nĩ tondũ wa kahũa gũkorwo gatarĩ na mbeca no nĩ atĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkwo nĩ kũru ũguo mũno ũguo nĩguo tũgũkorwo tũgĩkĩũrania na thĩinĩ wa studio twĩna mũthuri gwĩtwo Kariuki Kĩhara nĩ mũrĩmi wa kahũa karibu sana na thank you rĩtwa gũkorwo ũgĩgĩkinyia gũkũ twĩna mũthuri gwĩtwo kana mũthuri ti Peter Gĩkonyo na kuma kũrĩa gwa Kenya Coffee Producers Association karibu sana asante tũgũkorwo tũgĩkĩũrania kana ũgĩtũtarĩria nĩ atĩa mwĩkaga na ũhoro wĩgiĩ bara ya kahũa ĩgaga gũkorwo ĩgĩtorio nĩkĩ ngomba kũmũnyita ũgeni na nĩgetha mũkorwo mũkĩenjia mwĩroreri nawe mũrĩmi wa kahũa by the way ĩtĩkĩra gũikia mũhũa waku kũhĩtũkĩra Facebook thiĩ harĩa Facebook ndiũ kana rika rĩrĩ inini nĩtũrarĩma ndauga Facebook tũgakĩambia mũthenya ndakambia kũrĩa rĩu icio nacio mũndũ andĩkaga atĩa harĩa Facebook ũikie comment yaku na nĩgetha ũkorwo ũkĩgweta merĩ matatũ mega mainyi na kahũa na thĩinĩ wa kũrĩa kwa X nĩ Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ mwe nyanya igĩrĩ kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tũkĩaranĩrie tugaga nĩ kwendana no tigo gĩtua cira karibuni sana ambao kũnyita ũgeni bwana Kariuki ngonengereria Mwaro ũkĩhũthĩra kamera ĩrĩa ũgeithia mwĩroreri na ũgĩtwire harĩa ũcomokire nĩ thank you very much bwana Maina Kĩhumo na ndĩ Kameme TV nĩ tondũ wa kũigua mũgambo witũ na kĩrĩro gitũ ya gũkorwo nĩ tũrĩrĩte mĩaka mĩingĩ na rĩu tũtirĩ tũrona kĩhonia ya gũkorwo atĩ nĩ tũkuona mbeca njega nĩ ngwamba kuoya mweke ũyũ ngeithie mwĩroreri wothe wa Kameme TV o handũ arĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na makĩria mũno andũ arĩa marĩmaga kahũa kaunti iria irĩmaga kahũa nĩ kaunti ta 5-6 na ndĩmere haha nĩho kĩhonia kĩrĩ ndĩmere karibuni sana njoke ngeithie mũtumia wakwa nĩwe Linda Gladys kũrĩa mwena wa Kairi nĩho njomokire kĩroko we ũndugĩire gacai ka rũcinĩ gacai tu ndanandugĩra gatumbĩ rĩmwĩrire Kenya mbenjoke o ũguo
ndikimugeithie njoke ngeithie ciana ciakwa muiritu wakwa ni ara graduate mweri 27 kuria University of Kabianga na Bachelor of Education. Congratulations to her. Njoke ngeithie kimwana giakwa nakio gikuria Masinde Muliro University nakio rikiraingirire ku first year. Ngeithie tuiritu twakwa tuire tuthomagira haria Miriam Target Academy getagwo Freshia grade 5. Njoke ngeithie Millicent grade 3 ndikimere babanywe guku na ukire kwaria cia kahwa tondu niko kamuthomithagia. Yes. Na gaido ni njaka mundu ndakuraga. Karibu sana na ugeithie mwiroreri na tukimenya haria wakio. Thengiũ mũno Bwana Maina. Wambere njewe mwekio njokerie Kameme TV ngatho. Makiria mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ. Njoke ngeithie mwiroreri wa Kameme TV handũ hothe arũma. Na njoke ngeithie mũrĩmi wa kahũa harĩa hothe arĩ. Na makiria mũno nyende kũgeithia mũrĩmi wa kũrĩa gwitũ mwena wa Mũrang'a. Na makiria mũno mũrĩmi wa Gaturi na mũrĩmi wa Kamacharia tondũ tũkoragwo tũnyitanĩte nao. Na nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa etagwo Nancy Njeri na ciana citũ na gũtuĩka ikĩrĩ thukuru. Na makiria mũno ndĩkĩrĩ na mũirĩtu na niĩ ũkĩrĩ thukuru gwĩtwo Elsie Njoki onake akĩgeithĩke. Yes. Thank you. Ukwire muthia njira gohoro waku. Na riu nyenderia gira gukuona tura njira hena mwanake wina haha rugongo-ini. Ina gicigire mwanake munini no wega mũno makiria. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ kahũa nĩ tondũ hĩndĩ ya kahũa karagwetwo nani nĩ ngorĩ na passion nĩ tondũ ona ithuĩ tũreretwo na kahũa nĩ njũĩ gũgatua gũceha no gwĩtoĩ ndiakorirwo ndambĩnja biũ gũceha no nĩ njũĩ iria ikĩrutagwo no ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩ ndeto na nĩ gathabarĩ gakoretwo ho na kahũa nĩ gatũmĩte ona andũ aingĩ makorwo makĩaga bata wako ona kwĩrĩ kwa na discussion kũu mũciĩ ngĩigua makĩra mũthea kamunye ngikiuga nĩ tondũ akĩo kĩrĩa akoretwo nakĩo ngĩhana ta ngũcaidira ake hanini eteterera oro hanini no kono karĩgia mbeca wĩ mũrĩmi wa kahũa nĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na mũraigua atĩa hĩndĩ thaa ici na nginya ndereti ĩrĩa ĩkuo ya kahũa hihi nĩ kahagire thoko hihi anga mbeca marĩhi nĩ mathire thĩ ũrona tarĩ kĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ wa mbere Bwana Kĩhumo nyambe njokerie mũrĩmi wa kahũa ngatho mũno tondu oko he mũndũ ũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ nĩ mũrĩmi wa kahũa kuma gũtuithia kuma gũceha kuma Januari nginya December ũtarĩ wona marĩhi ona nduru ũrĩhagwo rita rĩmwe mwaka ũguo arĩmi acio nĩ mageragia mũno kũ maintain mũtĩ wa kahũa ũgakinyithia mwaka ũrĩa ũngĩ ũtarĩ ona nduru. Reke njuge ũrĩmi wa kahũa nĩ passion. Nĩ passion. Niĩ ta rĩu ndĩra mĩaka around 45 years. Na ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ rika rĩakwa marĩmaga kahũa makuire ngoro. Kahũa karĩmagwo nĩ athuri a kuma mĩaka 55 yani retired people acio nĩo marĩmaga kahũa. Mũrĩmi wa kahũa nĩ tũkoretwo tũkĩhenio na wakiria mũno njuge thirikari ĩno ĩrĩa tũrarĩ na hope nayo mũno na ĩrĩa ĩratũraga ĩthiũrũrũkaga gũkũ magĩka campaign magĩtwĩra kahũa gagakinyia ciringi 250 gũcokete gũgatuĩka atĩ thaa ici mũrĩmi ũrĩa ndangĩkinyia ciringi 100. It's a very big challenge to us. Ũguo nĩ ngwamba gũ challenge the current government ĩrĩa ĩkuo thaa ici nĩ tondũ nĩ maronania matiatwĩririe ũhoro wa ma ũrĩa andũ ma expectaga tiguo. Kahũa hĩndĩ ya Moi nĩrĩo kagire mbeca twarĩhagwo ciringi 5 ciringi 6 ciringi 10 ugacoka ukaigua Moi nĩ anyita mbeca
cia campaign kanyita mbeca cia mũrimũ wa kahũa ageka nacio campaign. Kibaki oka a revive tuma thĩna-inĩ ũrĩa tuona twanyita ciringi 50 mwathani amũhurũkie kwega kũu matu-inĩ gũtakuraga. Tuoka hĩndĩ ya Uhuru ũyũ ũrarumio Uhuru oka na structure yake mena mũndũ gwĩtwo CS Munya mathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe makĩoyaga mawoni moka nginya gwitũ Mũrang'a mathiĩ Embu mathiĩ kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩ magwo kahũa na ma implement mawatho marĩa Uhuru aratigire kahũa gakiuma ciringi 120. Thaici bora Kihumo andũ nĩ amaku biũ ati ũhoro wa atĩ wa kwĩga andũ nĩ amaku tondũ handũ ha continuity ya thirikari ĩrĩa yarĩ ho kahũa kau kongerere mbeca nĩ kũnyihia karanyihia. Last year tũrarĩhirwo na ciringi 74 gwitũ gĩthĩ gĩa Kamacharia. Last year but one Uhuru arĩ gĩtĩ-inĩ atigire ciringi 120. Different ya mbeca cigana around 40-50 shillings nĩ iroreirio ũguo. Why? Nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru. Aya abonyitĩrĩrio ũguo na ũrĩ magira kũ Kamacharia wĩna itina ta cigana cia kahũa? Ndĩna itina around 3,000. Ngiri 3. Aya thank you. Koguo ũcio no tuge mũrĩmi tũtikiuga atĩrĩrĩ tũrehire andũ a kwaria siasa gũkũ ti arĩmi a kahũa. Ndĩrenda tũke harĩ we nĩ tondũ kahistory gaku kanini ndĩnako no mwĩroreri ndakĩrĩ na nĩgetha ũhoro wĩgiĩ kahũa umanĩtie naguo ha tũngĩgakinya haha harĩa tũrĩ ũmũthĩ na ũngiuga nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa sector ya kahũa? Thengio bwana Kihumo, niĩ history ya kahũa reke njuge ngoretwo nayo wa mbere ngũrĩte kũndũ gwĩtagwo ngũrire kahũa-inĩ no na niĩ nĩ thomete na mbeca cia kahũa no makĩria moguo rĩ niĩ ndirĩ kahũa-inĩ nĩ tondũ wa gwĩkora ndĩ kahũa-inĩ nĩ tondũ that is a decision that I made na mbere ya gũkinya nĩ gũtua matua macio rĩ gũkĩrĩ research yakwa ĩrĩa ndekĩte na njuge kĩndũ kĩmwe bwana Kihumo gĩtũmĩte mũrĩmi wa kahũa akorwo akĩhinyĩrĩrĩka mũno hatirĩ ngũrani ya kũrĩma kahũa na biacara iria ingĩ andũ marutaga. Ũthiaga ũkaigua mũndũ nĩ ararĩma ng'ombe ikamũhe mbeca nayo ũgateng'erera ng'ombe ũgathiĩ kwambĩrĩria kũrĩma ũkaigua nduka cia M-Pesa nĩcio iraheana mbeca nayo ũgathiĩ ũgeka atĩa ũkaiga no ndũneyũria atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ ũcio nĩ mbeca rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ageragĩra na ahotaga kũhĩtũka ahotaga ku-overcome maũndũ macio na njĩra ĩrĩkũ. Njuge bwana Kihumo niĩ ngoretwo ndĩ mũrĩmi kuma mwaka wa 2013 kwĩhandĩra kahũa gakwa na kumagia hĩndĩ ĩyo niĩ ona ndiarĩ na interest na ũtongoria no nĩ gwagĩkinyire handũ gwĩkorwo kwĩna maũndũ ma gũtũma tũkorwo tũkĩrũgama na tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na hau nĩho ndakĩoneire mweke wa ũtongoria na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩgĩthiĩ ũtongoria wa kuma thĩinĩ wa Gĩthĩi gũthiĩ thĩinĩ wa Thathaitĩ ngĩcoka nĩ ngoretwo ndĩrĩ mũtongoria kũrĩa kwa Mũrang'a Union ndĩrĩ hau ngĩheo mweke na kuwa gũtungata thĩinĩ wa kĩama kĩa arĩmi a kahũa thĩinĩ wa Kenya. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngoretwo ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa the Kenya Coffee Producers Association kũrĩa kuo tũkoragwo tũkĩrorereria nĩ maũndũ marĩkũ mabatarĩte gwĩkwo nĩgetha mũrĩmi wa kahũa atuĩke wa gũteithĩka na nĩgetha mũrĩmi wa kahũa atuĩke wa gũteithĩka rĩ no nginya nake mũrĩmi akorwo nĩ ahota kwĩrewa kana agĩa na ũmenyo wa kũmenya atĩrĩrĩ kahũa nĩ biacara na mũndũ ũraruta biacara no nginya amenye he kĩrĩa ahũthagĩra nĩgetha one kĩrĩa endaga. Ndĩrĩ hau bwana Kihumo nĩ ngoretwo ndĩ chairman wa Nairobi Coffee Exchange kuma mwaka-inĩ ũyũ mweri wa kerĩ. Koguo naguo mwena wa wendia ndĩrĩ ona ũguũkĩrio waguo. Koguo kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ mũno niĩ ngĩrĩma kahũa gakwa ndarĩmaga kahũa gakwa nĩgetha tuone kana nduĩke wa gũteithĩka nĩ ũndũ wa kahũa kau. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa kũrĩa Thathaitĩ-inĩ ya Gaturi nĩ tuoire kahũa gaitũ na tũgĩtwara sample kũrĩa gwĩtagwo Singapore na kahũa kau nĩ karĩa getagwo ka fly crop to nĩ karĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka
na resort iria ciokire kahua gaitu kilo ya kahua ingonyore ni atuheaga $9.5 no ni undu wa maundu maria mari kuo hindi yo ri ona kahua kau tutwarite sample tutingionire kahua ga gutwara tondu andu aria nao twaheaga kahua ndungia matwarire kahua cokio mere ni uronire handu hangi ungika atia riu thiini wa kugiginya na maundu macio ri ni tugikoretwo tukihurana kana tugitindikana na maundu megie reforms na njuge reforms yambiriirie gwitu gaturi tondu kuri maundu maria twakionire matari mega na tukiuga wendekithio ra tungiendire nigetha mekwo in the process ukire bara iria ciakionekire no riu macio timo makire na bata maria mena bata umuthi ni atiriri haria turi umuthi uyu ri thiini wa kahua ri twi hau gitumi ni kiriku kuri na andu kwa muhano marakoretwo makiona uteithio uria monaga thiini wa kahua no umire kuri andu aria marakoretwo makimatungatira na hau kabere na hau niho meciria mao na hinya wao wa kuona urakinyite kuri na aria nao maronaga atiriri andu aya turi nao hindi no ri ni maratuhinyagiriria koguo no twende kugia na njira ingi ya kuruta biashara itu na njira ingi ngurani na nikio riu reforms ciokire reforms ici ciambiriirie thiini wa watho uria wahitukirio na task force ira yaheanitwo ni Uhuru itongoretio ni Professor Keia na gukihitukio watho wa Coffee General Regulations 2019 no watho ucio ndwarutire wira na wagite kuruta wira ni itumi igiri gitumi kia mbere kuri andu metagwo broker thiini wa watho ucio matiari kuo gitumi kia keri ni ati andu acio matingiendirie kahua tondu watho uria uri thiini wa 2019 wa metikiritie kwendia kahua thiini wa thoko ya Nairobi Coffee Exchange o mangikorwo tu kwina kindu gitagwo direct settlement system maundu macio ni maraturite mahingiriirie reforms cia kahua kuringana na watho ucio na tumautho maria turahuthirwa muthi uyu ni meri Coffee General Regulations 2019 and Capital Markets Coffee Exchange 2020 Bwana Kihumo riria ndiraheirwo mweke thiini wa Nairobi Coffee Exchange twina timu yakwa ya management committee mwaka-ini uyu niguo turahotire kurehe andu megwitwo brokers iria cio ciumite kuma thiini wa cooperatives na andu kiumbe na twarikia kumarehe on board turacoka turahota gwika procurement ya kindu gitagwo the direct settlement system provider maundu mau meri makinyanira ri kuragia na ituika watho uria mukuru kurehererwo watho uyu mweru urambiriria kuruta wira riu ni undu wa maundu maria marakoretwo magikwo na haria kabereri he maundu maria mundu aiguaga ni convenience changes hindi ciothe ri iragwo ni rikaruo tondu mundu akeherera haria amenyerete guikara ri ungimwira ikarire giti kiu kingi ri aiguaga giti kiu kingi ta gitari kiega gukira kiria rekaga atia no aikarira amenyera ri akambiria kuona na mwena ucio nitaguo mwegega uguo njuge atiriri thiini wa reforms iria twina cio muthi uyu ri turaringithania thirikari iria ikuo na thirikari iyo ingi iria irariho no ni ngeuria atiriri ta murimi ri nie roro yakwa thiini wa reforms ni iriku ni Bwana Kihumo no nyende gukwira thirikari ina wira wayo thirikari ti were maga kahua thirikari ndiri yarira ni tondu wa murimi ndiri igwa ruo ruria murimi iguaga tondu ndikoragwo mugunda koguo no nyende kuga atiriri kana maundu ni meguthondekwo ni thirikari kana matiguthondekwo kindu kia mbere ni murimi emenye na murimi kwimenya ni kuga atiriri thie biashara-ini yaku uria yagiriire hauguo riu hau niho ngucokerera nawe haha thie biashara-ini yaku uria kwagiriire nyambe njoke kinya rimwe thutha kuri mundu gwetwo Kihara uria uraigua ena ruo ni tondu wa kwendia kahua raithi hena kiugo gikoretwo gikihuthika muno na ndiguire kinya deputy president ni akihuthira maita maingi muno gigwitwo broker na twaguka nigetha twire ma broker haha ri ni haturaingirira na akwigatirire broker ici nicio ithukitie thoko na mathina maria murona ri muramona ni tondu wa broker iria irendagia kahua na hau mbere ni tondu ni iragomera kahua Maina Kihumo brokers ti hindi ciambia ona siasa igikwo ni kuri andu metagwo political brokers ona deputy president ungimuria hari aria mamwikagira campaign
metagwo political brokers. So nĩ matige kũrehe issue ya brokers thĩinĩ wa metha ya kahũa, tondũ brokers nĩ wĩra mũritũ mũno mangĩruta wa kũnina cartels thĩinĩ wa kahũa. Wa mbere bwana Kĩhumo, brokers nĩ andũ o ta andũ arĩa angĩ, na nĩ andũ mena matũ, mena meciria, nĩ mathikagĩrĩria. Na mbere ona kwamba ku decide kwamba kweheria brokers, nĩ wega ona kwamba gũkĩmathikĩrĩria ũkĩambe ũmenye atĩrĩrĩ, kahũa gaka mathiaga kwendia kũ. Tondũ kũrĩ irũga ũngĩrũga ũrũge mbere ya ndarama wĩcirĩtie atĩ ũrathiĩ gũteithia mũrimũ wa kahũa, wĩkore wĩ thĩna-inĩ we mwenyewe. Brokers ya mangĩikarire thĩ na deputy president ya mere aca thikĩrĩriai, mũkoretwo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa mĩaka makĩria ya 30. Niĩ nĩ hĩndĩ tũroire thirikari, mũrĩmi wa kahũa ndĩrenda arĩhwo ciringi 200, na brokers nĩ andũ magũthikĩrĩria. Na niĩ rĩ, okorwo he kanyamũ ndĩrakĩenda rĩ, o broker ici rĩ makĩaranĩrie manegotiate, makiuge atĩrĩrĩ ona thirikari nĩ ũndũ wa magoti na kĩrĩ, no mũrakĩenda gũgĩteithĩrĩria mwena ũngĩ rĩ, kena ithuĩ tũkũhe 50 kana tũgũikirie 100. Ũguo it's about an agreement, no ti kũrũga kuga atĩ ndĩreheria brokers. Ũreheria brokers, who is broker? Who is a broker? Ona thirikari ĩno ĩngĩgĩtuĩka broker, yeheria arĩa nĩgetha matake advantage, moe kahũa gaitũ ta hĩndĩ ya Moi ndigwĩcia kwarĩ broker, gwĩcia nĩ thirikari ya kamanager. Na nĩkĩo ũrona nginya gekaga campaign, ũkuona mbeca ciothe cia mũrĩmi nĩcio, mũrĩmi athi kaunti-inĩ agakora ciringi 500. Ndũngĩũria mũndũ kĩũria. So ndagatuĩre ũhoro wa brokers. What we need is continuity. Harĩa Uhuru aragatigĩire rĩ, niĩ ta mũrĩmi rĩ, ngũteithĩka atĩ gakinye ciringi 120 hote gũthomithia ciana ciakwa. Reke kwire Maina Kĩhumo, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩna mũingĩ ta mũrĩmi. Ũrwe ta general mũcemanio, wone arĩmi acio mokaga akĩmatirĩ iratũ, akĩmehokete mbeca cia kahũa gũthiĩ gũthomithia ciana, angĩ mĩgongo nĩ aunĩkire na gũkũ thutha nĩ mĩrigo, gũkua mĩrigo yake ya kahũa. Factory ici itirĩ hakuhĩ na mĩciĩ, ci handũ haraihu mũno, so you have to walk kuma haku ũthiĩ kilomita ta 5 ũgethe factory. Ũgĩkinya kũrĩa na kũrakora raini, ũrauma kũrĩa thaa 6 thaa 7 cia ũtukũ. So what I'm saying, ithu tũtingĩhota gweterera ta arĩmi. What we want nĩ mbeca mũhuko immediately. Tutakwenda gũtinda tũkĩrwo atĩrĩrĩ agatũmĩrĩrie mateke. Aca ithu maũndũ macio tutikwenda kũigua. Mũndũ mũhũtu ndahũtu ndũngĩthiĩ kwĩra atĩ mũrĩmi ũmũrĩ atĩ twetagĩrĩre atĩ atĩ tũnyite mateke. Ũratwĩra thaa cigana? Na ithuĩ mathĩna maitũ na ũrĩa bũrũri ũhana, cost of living we nĩ ũrona is very high. So what we need nĩ Gachagua maikare thĩ na brokers maranĩrie, kahũa gaitũ kagũrwo, kagũrũ tũnengerwo mbeca mũhuko, tũtikwenda kũmenya. Aca reke tũkĩre hau nĩ tondũ nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ, mũrĩmi nĩ amenye ambe emenye na amenye nĩkĩ gĩtũmĩte akorwo arĩ thĩinĩ wa sector. Na tũkahe mũrĩmi rĩ, mũndũ gwĩtwo Kariuki haha rĩ kĩhararĩ arauga ithuĩ nĩ mbeca rĩu tũrenda. Nĩ tondũ rĩu rĩ mũgũnda nĩ tũthire na twarĩma, no tuma ciringi 100 rĩa twendi twacoka ciringi 74. Nĩ aremenyete no rĩu rĩ nĩ ambia kũra na haha gweterera nĩ harehe thĩna na haha broker. Tagire gũtũcarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ ona ndĩta atongoria maranjĩra atĩrĩrĩ nĩ maregete gũthiĩ kũgĩra kahũa makendie atĩ gakomete makũmbĩ-inĩ metio kũrĩa mũraiga kũrĩa ũrĩrĩ gũtirĩ andũ maroka thoko. Tũcarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengiũ bwana Maina, nĩndathikĩrĩria bwana Kariuki, na nĩma ũira wa ma mũrĩmi biacara yake rĩ, ng'ano nyingĩ ndendaga
no kiuria kiria kia bata muno ni atiriri ungikorwo wi murimi na ni wendaga indo nyingi ri he maundu meri itho korwo wi murimi urime ki biashara kana ukorwo ri murimi wa gweterera na bahati taru umuthi uyu na tungicokia makinya na hau thutha ri turie kiria giatumire mbeca cia kahua mwaka ucio wa uhuru ciongerereke ri kuri na itumiri andu mangiheana gitumi kia mbere ni ati thoko ya kahua ndiari njuru na dola yari njega mwaka ucio rathirire dola ikihaica bei ya kahua ikagwa koguo ru mahathara macio mageka atia magakorwo in the recent hindi ya dola iguru murimi wa kahua girukuru ena mbeca nyingi tondu thaici twaigua A154 160 actually mungiukire gukuna Range Rover Exactly. then no igathie 70 riu kira gatuma ngwire uguo ni tondu wa riri nie ndi murimi no ni nyendaga rimwe gwitikira atiriri undu uria ndina utauku waguo ri ngaurutithia wira uria wagireire na gitumi ni giki ona hindi ucio mbeca icio ciarihagwo ciringi 130 ri uira wa mari tungicoka na thutha ri bwana Kihumo ri no korwo mbeca iria murimi gwakinyirwo nicio ti ciagirwo ni gukinyirwo nicio no murimi ndakinyukirie ikinya kumenya atiriri mbeca ciake ciari cigana nigetha akinyirwo ni 160 na gitumi kiria gatuma ngwire uguo ni tondu wa riri ithuĩ ta kiama ri ni turekitio thuthuria kana ni twikitio thuthuria na ni tugakorwo tukiurekereria next week mweri 26 uthuthuria uria uronania atiriri ni mathina mariku murimi akoragwo akigerera kuma biacara-ini yake ya kahua na ni ngarama iriku murimi athiaga ngarama-ini ya kahua na hari uthuthuria ungi turari also involved wa kuonania atiriri value ya kahua kendio ri ugayanagwo atia ni andu aria mari thiina wa value chain yake koguo ngwenda kuga atiriri bwana Kihumo murimi wa kahua ni endaga mbeca nyingi no murimi wa kahua ndendaga kumenya mbeca kuria ciumaga na ngwenda kuga ona na gitumi giki ungikorwo we ni urauga hena katero mwena uyu katero mundu uria mwenu ni murimi na mwena njira eno ni turoe ng'ania wa ng'ania metaino na ng'ania wa ng'ania na marutaga wira na ng'ania wa ng'ania no murimi niwe wa mbere gucagura o umwe wacio akarute biacara iyo o akimenyaga koguo ikinya ria mbere ni atiriri murimi ni participate thiina wa decision iriku through whatever the means no riu watho naguo roko kauga atiriri tondu murimi ona heo mweke wa gutua matua make ni kuronekire ndarahota ri riu thiri kana watho uria wendekithirio ni atiriri through kirero kia murimi kiria kionganirio ni mundu gwitwo professor Kea ni ati mundu uria wothe urahutia biacara ya kahua ri atigithukanio na gutigithukanio ni kuga atiriri we ungikorwo wira waku na wa gukonyora kahua konyora kahua we wakorwo no wa kwendia kahua endia kahua we wakorwo no wa kugura kahua gura kahua gitumi ni giki riria wakonyora kahua ri we niwe wa mbere kumenya grade ya kahua kana quality ya kahua mwendia nowe muguri nowe murimi arateithikira ha koguo ni kuga atiri thiini wa chain iyo ri hena gatuma keho murimi atangihota ukona no riria matigithukanio tuge we waheo wira wa gukonyora kahua ri ona wamenya kahua kau ni kega ri ugwika atia nako gutire tondu kuoya kahua kau utwarire mundu witagwo independent warehouse mundu nake ucagurite wa gukwenderia kahua kau ri eguthie kuria go down na rutha rwaku one kahua karia ena gekuo oe kindu athondeke kindu gitagwo catalog mwe hamwe nake gatwarwo thoko gatwarwo thoko he kindu gitagwo sample itwarwo kuria muguri nake okieke atia acame kahua gake aigue thogora wako ni uriku nigetha muthenya wa guthi kugura kahua kana wa kwendia kahua ri macamanie ki no bado hau naho hena gatuma gaka murimi kuria we oe grade muguri wa kahua nake oe mucamo indo icio igiri itira handu ireka atia iracamania koguo ni kuga atiriri thiini wa thoko iria igwitwo Nairobi Coffee Exchange ri ni kurabatara kindu gitagwo an internationally accredited capping laboratory nigetha kahua karia karehwo thiini wa thoko ri gakarorwo gakamenyeka atiriri mucamo wako uhana atia na mucamo ucio uracekwo ni mundu
o to uri racaka kahua mwena wa muguri gitumi ni giki bwana Kihumo ungikorwo ni wendaga kugura ng'ombe umuthiri uga ndenda ng'ombe ya 80,000 ungithie wone ng'ombe ya mundu fulani ri he mbeca iria we umeheaga na meciria maku koguo mugicamania thoko ri kana ona mugunda ri mwendia nake na hari ugaga atiriri thoko yakwa kana ng'ombe yakwa ndingikiria ndungicokia the wahana koguo thogoro rekete ate aigite riu mwacamania thoko ri mundu ukaga kugura kuringana na uthurimi wake wa kiria areka gwika atia kugura riu mungicamania hindi iyo ri murimi ni eguteithika tondu hena uigiririki wa kumenya kiria murimi arendia na ni hotete gukevario ri yagirire nake mundu uri roka kugura ri niyo kiria roka gwika atia undu uri ungi ni atiriri bwana Kihumo kahua gatiuragira mugunda kahua kaoraga kuma mugunda nginya thiini wa factory gitumi ni giki mukui wa kahua taru bwana Maina amine bwana Kariuki ni agwetire ha wega muno uga atiriri andu aingiri matingikinyia kahua thiini wa thathaiti tondu ringi migongo ni aunikire kana ni mena ni haraihu koguo ni mekwenda mundu wa gwika atia kahua gaku no korire kuma mugunda gukinyia thathaiti mundu kangithie gugikinyio kuria agakorwo ni karengirwo ri mundu eguthima tukiro tunini twake na eguthimira icio ingi hau hena kilo wate hari kilo itagwo ya ngunia irutagwo o imwe hari kilo ya ngunia kundu kuingi uri ungi ni atiriri kahua kau karikia gukinya thiini wa kuria thathaiti ri gathie gu process ya guthondeka ri gatirumagirirwo karia kaingirire nigetha kamenyeke atiriri karia kaumire kuma chere gagithie parchment ri ni karatwarana riu arimi moya atiriri ratio ya kahua kuma parchment kuma cherry guthie parchment ni 7 niyo ikaga mathabu no na ithu ni tuya atiriri kahua kega ri kambagiriria 5.6 kilos cia cherry igathondeka kilo imwe ya Kirini coffee uguo hena karugano na karugendo ga gwika atia kahua gaka nako ri karikia kuma ri githimi gia kahua niki ringi ni igego kana kuhihinya na kiara uguo ni kuga atiriri kahua gaka no gakorwo hindi oreka uguo tondu nduri na githimi kiega kiria kiagirire ri ringi kahua gaku ni komba makiria gukira uria kagirire koguo ni wate kilo koguo aikorwo moisture content irabatarania 11 ri na ni tondu wathima na igego ri we wathima na igego riaku no ko ria kwira 11 ri no 7 kana 6 koguo hena muigana wa urito wa kahua weka atia warikia kura na koguo hena bata muno murimi gukoragwo atiri thiini wa every pulping station hena githimi kiu gitagwo moisture meter nigetha kilo iria ciuraga ni undu wa hehu ri kana ni undu wa ugunyu ri itige kura uri ungi ungitwara kahua gaku gagakonyorwo kuria kwa secondary mill kana secondary milling ri ana kwa millers ri gakorwo kahehu makiria ma 11 ri ni urihagio kumithia iyo nayo ni garama ngemurimi ekaga atia koguo tungirugithiriria ri ni ati hek process iri itumaga kahua kagie mbeca ciure uri ungi ni atiriri bwana Kihumo kahua kau gakirutwo thiini wa thathaiti ri kundu kuingi nigetha gatwarwo thiini wa kuria gwitagwo milling process ni ati murimi gakirutwo thiini wa thathaiti wa mbere oi makunia ndoi uritu ndoi ngunia iyo ri kahua karia ge thiini ri kena moisture content iriku koguo gothe ri gekiragwo ngari gagatwarwo kuri ki ati uritu uri ni uria kerwo ni mundu uria wa receive kahua kuria kwa mira tugakiuga atiriri he kindu gitagwo pre-milling analysis pre-milling analysis ni kuga atiriri ni report iria we woyaga sample yaku ugatwarira mundu independent agathie agagwikira analysis agakwira kahua gaku ni kega komiti ona kena grade hanona twaga konyora ni turona kindu gitagwo milling loss yaku igukorwo hanona na gikombe gia kuri kihana undu muna riu ugitwara kahua gaku ni uya atiriri urinde kahua gaku ri kahana atia warikia gwakinyia kuria kwa mundu witagwo mira ri mundu ucio nake abatarite gukuhe kindu gitagwo pre-milling analysis report yati ni receive kahua gaka gaku ri kahana atia akoya sample ya kahua kau mwinake agathia karorete agakwira matokeo maku ri maumo ati ukiinuka ni uramenya atiriri ndatiga kahua ka muthemba uriku kwana korwo na mahinda murimi ni atwara kahua gake kuu no kahua gake to ni koikaine ni kega ri gagacenjanio na ndeto ici ciothe ri cire report ni ndana kuhe horo wayo tondu tucamanitie na arimi na magatuhe
experiences ciao ngũrani ũguo tũkauga atĩrĩrĩ rĩrĩa wagĩa na pre-meeting analysis report ĩyo ũkũinũka nayo ũringithanie na report ĩrĩa ũratwarĩte kũrĩ independent kapa ũkona atĩrĩrĩ kahũa kau ndatiga rĩ nĩma nĩ kararingana na karĩa ndĩrekĩte atĩa wakorwo nĩ kararingana rĩ ũgakiuga nĩ sawa sawa ũgeterera mũthenya wa gwĩka atĩa wa gũkonyora warĩkia gũkonyora kahũa kau rĩ ũkaringithania pre-meeting analysis report yaku na kahũa karĩa gakonyorwo ciaringana rĩ rĩu ũgetĩkĩria kahũa gaku no gathiĩ kĩ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ na ihenya mũrĩmi wa kahũa rĩ rĩrĩa katalogu ĩrathondekwo rĩ ndakoragwo kuo ũguo ndoĩ kĩrĩa gĩathiĩ thoko nĩ kĩ haha harĩ ũgwati ũkoragwo ho mũnene mũno bwana Kĩhumo tondũ ta rĩu kwa mũhano ũrona arĩmi makiuga atĩrĩrĩ tũtigũtwara kahũa thoko tondũ thoko ti njega no nyende kwĩra mũrĩmi atĩrĩrĩ thoko ya kahũa wendagia kahũa gaku na kahũa gaku gatiringithanagio na ka mũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ kahũa gatiendagio mbegũ kendagio kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kahũa kau ũguo rĩrĩa wagĩte kwendia kahũa gaku rĩ ũrate opportunity yaku ya kũmenya bei ya kahũa gaku na value ya kahũa gaku na hathiaga atĩa ta rĩu no ũkorwo wĩna kahũa karĩa getagwo AA korwo wĩna class 2 up to class 4 or 4 minus mũndũ ũrĩa kwendagĩria kahũa rĩ na hau kabere rĩ acama kahũa gaku amenya nĩko kega mũno rĩ grade ĩrĩa igũrũ ya class 2 rĩ tiwe gũtwara thoko ekora class 4 minus or ĩrĩa ĩ hau thĩ biũ atware thoko no ĩrĩ thĩinĩ wa kĩ wa grade ya AA koguo mũndũ ũrĩa nake ũgũka kũgũra kahũa karĩo kana akĩacama kahũa kau rĩ egũkahe bei ĩrĩkũ ya kahũa karĩa karĩ thĩ mũno koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ AA grade AA no kahũa gaku gĩkombe rĩ nĩ kĩrĩa gĩa thĩ mũgũri ũkauga nĩ $300 koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ AA yaku ĩrĩa njega ũgũka wĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkwendagĩria kahũa atĩrĩrĩ nĩ ndĩronire direct sale ya $310 kana $305 na tondũ waringithania na thoko ĩrĩa ĩrarĩ kũrĩa githĩ ndũgũgĩtĩkĩra icio ithano ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mũrĩmi nĩ ateaga value nene mũno ya kahũa gake hĩndĩ ĩyo atarahota kũmenya quality ya kahũa gake ĩhana atĩa koguo thĩinĩ wa ũigĩrĩrĩki wa wendia wa kahũa rĩ no nginya mũrĩmi akorwo arĩ involved na mũrĩmi rĩrĩa etigithũkania na kahũa gake nĩ ũgwati mũnene mũno tondũ kangĩtuĩka kahũa gake karĩendagio nĩ karĩa koru atĩ rĩu tũrauga kahũa kararĩ thoko kiumia kĩrĩa kĩrarĩ gĩthiru kararĩ $300 rĩ nĩ kuga mũndũ wothe nĩ aramenya bei ya kahũa nĩ $300 no ti kahũa gake aratwarire thoko koguo niĩ advice yakwa nĩ atĩrĩrĩ reke mũrĩmi oe kahũa gake atware thoko aigua thogora ũrĩa waheanwo thoko ti mwega rĩ arute kahũa gake kĩ thĩinĩ wa thoko agacokia thoko ĩyo ĩngĩ kana aranĩrie na mũndũ ũcio ũngĩ ũkĩendaga kũgũra kahũa gake na thoko yake ya na hau nja kũringana na ũguo tũrathiĩ tũgĩkinyũkithanagia he handũ tũrorana nĩona tũkĩũra handũ oro hothe igũrũ rĩgiĩ mũrĩmi rĩu akĩhe wĩigĩrĩrĩki wa gũthiĩ kwĩenderia kahũa akeethere thoko ĩrĩa ekwenda na ngwĩciria maybe hau nĩho tũkoretwo twĩna delay ĩrĩa tũkoretwo twĩnayo na mũkona mũgĩthĩnĩka no tũgĩthi process ĩrĩa tũratarĩrio nĩ atĩ ona gatigirwo gũkorwo gakiuma 120 tondũ agĩkorwo 120 twĩna mathĩna maya mothe rĩ nĩ kuga twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ makĩria ma 200 gũthiĩ na kũrĩa igũrũ na aya mamũrũgamĩrĩire ta arĩmi nĩ atĩ mũngĩenda makorwo magĩka bwana Kĩhumo ngũcokia thutha hanini angĩkorwo deputy president niwe mwene mathaga nĩ arauga kateo ici nĩ iritũhire ithuĩ arĩmi twĩha angĩkorwo nĩ agũthiĩ bũrũri ũrĩa ararĩ Colombia gũtwethera thoko handũ hoke na thoko arokire gũtũraga ngoro nĩ kũru aturire nĩ kũru ũngĩtwĩra ithuĩ taniĩ ngũthiĩ gwetha thoko angĩkorwo thirikari nĩ ĩraremwo gũthiĩ gwetha thoko kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ kwĩyũria ũhoro wa reforms cia kahũa ti hĩndĩ cia mbia thirikari yoka ĩgoka ĩgatũhenia atĩ na reforms ireka Munya tũrarĩ nake gũkũ arathiũrũrũkire bũrũri ũyũ wothe agĩtwĩraga ũhoro wa reforms na nĩma nĩ tũrondire matunda deputy president nake aroka na rũgano rwake arathi na haha Embu foramu irarĩ na hau nake rũgano rwake rũrarĩkĩra hau ndamenyire mathĩna ma andũ a Mũrang'a ti ũndũ ũmwe na ma andũ a Embu climate ĩrĩa ĩ kũrĩa ti mwene ĩno so turoranĩrwo rĩu handũ haha rĩ
turoranirwo kindu kimwe murimi ngano icio nyingi ndarenda aca arenda mbeca muhuko tondu teriu muthuri uyu ni atariria wega muno no ngiuria arimi aria mathikiriirie TV ino uri arauga aingi ura mararigwo ni ki arauga uhoro wa reforms tondu reforms ici ni tugicionete ni uhoro wa ma no riri haria turoranirwo muno ri na ti muno no handu hanini turi no handu tu ha guikara thi kwerewana ni ndirenda broker iria cieherio tondu broker iria nicio cioi marima kahua kahana bangi na kuu kwanyu mbona kihumo ri mukuru wa Nyagathanga kuri andu aria maturaga mendagia bangi na matinyitagwo ri borithi na we ungitua kwambiriria kwendia bangi ora ndungirara kahua kateosi itiri Kenya tu iri thi yothe so system ino turauga ati twambiriria ha Kenya no ya gutuhingarithia tu o tuone kuri undu thirikari ireka no the fact remains ati broker iria cina bata thini wa wendia wa kahua ni maikare thi na deputy president maranirie at least yona deputy president to no mugeni wira-ini uyu ri ni wira aranengerirwo ni president ari mugeni ndaguo ri you know agina know how aruga mabroker baramwitia mbeca marenda mathi kumuhaka actually mabroker bathi kumuhaka handu ha guthoreka no bona kihumo where is the proof tuke proof ati ithu tarimi ati ugu arauga ni uhoro wa ma we need an evidence ugu arauga ati ni aretagio mbeca ri etitio cigana kana makamutwarira kamundu kaihurite makamwira wehorera exactly nyita ici ningire ta public officer ufatie kiria wareherwo ri kwina prosecution kiu urauga ati ni wareheirwo ri ndunyitio cio wakurehire nakio mutwara igoti-ini tatige bona gikonyo tucoke haha nini ni tondu mundu gwitwo Kariuki ri hana arimi riu no na haha riu arugamiririe arimi ingi muno makiria me haria hitu gaturi na andu aria muga gaturi atianga no kiria atianga gaturi gakiria ni kambia na kahua aya turacoka haha process ino othe waturehere ironania ati ona turihetwo igana ria 20 mbeca iria nyingi ni iria ciurite ikorwo twarumira that process haria turoranirwo na murimi ri ni atiriri agikorwo igana ria 20 mbeca ni ciurite ri cirora makiria ati igathie 70 nona uni twaba twate tucoke ha Kariuki aroka murimi anengirwo wigiriki wa guthie gwetha thoko ri na thirikari ni ironeka ni irare muri exactly murimi aguthie ko thengio bwana kihumo bwana Kariuki ndirathikiriria bwana Kariuki noguo niguo kuri no ni njugiria atiriri ringi ngurani yakwa na bwana Kariuki ri ithuire turi arimi na ni we turi arimi tondu ni akiwi kuria tumite no ni nani ndingite na mweke wa gukorwo riri nyingaingirite na ni ndirera bwana Kariuki tuthie kwi deputy president na ni ngwenda kuga atiriri deputy president ena wira wake gutie gutwethera kindu kiega kukiria kiria twina kio no ithue kiria twina kio ri turakirumbuia atia tondu ni ndirenda kwira arimi atiriri tafadhali tureke deputy president arute wira wake na ithu turute wira witu ni ndirera arimi atiriri deputy president agitwethera kiu kina hau njari gigi tutigeirwo gigi twina kio ri turakira matati kana turakirumbuia okay tukwamba kunyitirira o hau na gucoka nawe tondu ona ngani ndahiro ndirona mathaa magithie nigetha tuinikiri twambe tuikirie tucokererie tuke tutirihe ndereti ino ya kahua na ndina tungimirikio muthi no tukugeria haria tukuhota koguo tukwamba gwikirira hanini na nigetha tucokererie tuthie na mbere na ndereti. Urerorera Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Usalama barabarani ni jukumu letu sote. Ujumbe huu umeletwa kwako Edward Githagadago. Yes, gatho cia mwanya thangi muno makiria gunyitwo gini rigi na nigetha tukorwo tugigitirithania wega tukiinikiriria ndereti ino yegemaini na urimi wa kahua na ni ndereti ngwirage koragwo ngoro-ini yakwa thiini ni tondu ona ni niko ndarerwo nako na ni njui gwatua na tene ngionire kahua ndwa gitine gia kahua kana mutu wa kahua ndwarihagwo ni uria gakirira bata taici uria gwathie ate mundu wetwo Grace wa Naivasha mitambo-ini thengio muno makiria Grace ndenda guthi haria Facebook kidogo mundu wetwo Peter Wagacoho thengio muno makiria Beatrice Gathua but the current government promised otherwise uhoro wigie ati the current government na riu haha ni turenda gutigithukania muremi riu auge riu ako thirikari ni yaremwo ni ithuĩ turetwarĩra thoko David Jenga ati maugire makorwo makingata cartels riu mbeca irathiĩ kũ Chris uroiga very good George thengio muno makiria kahua gaitu karorwo ho tuthii hari mundu ucio ngi Kimani Shujaa okay atupagwigwi aya Nyaga James riu ari kahua turatithia thirikari ĩngĩingĩrĩra ũrĩmi wa kahua no gũthũkaga mũndũ gwĩtwo David Mũraithi aroiga tũkirĩrĩrie ni horo wigie mathire na no ngwenda gatwari nginya cigie mathire ma mouthbite ma kahua ndĩrenda tũtarie atirĩrĩ mbona Gĩkonyo tondũ rĩu ũrarũgamĩrĩra arĩmi ũthiĩte gũtetera mũrĩmi nigetha tuiguithie mũrĩmi na agĩe na ũtaũku wa kũmenya atĩrĩrĩ na haha noho na ndaigua no ngwamĩte kidogo nĩ tũgũthi gwetha thoko kana nĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩka nigetha thoko ĩkorwo ĩkĩagĩra no hena mbara ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere ĩgiĩ mabroka na makatero na mũrĩmi akoria atĩrĩrĩ toguo Kariuki aroria angĩkorwo broka ici irahũrwo iratũrĩhaga kahua na ciringi 100 rĩa 20 rĩ tũtekũrora factors ingĩ icio ciothe rĩ nĩkĩ kĩratũma bei nĩ gũthũka ĩrathũka tũtarĩ na makatero ũtũrute hau ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ tũgũthondeka atĩa nĩgetha kũrĩra makatero na ũtarĩ na makatero mũrĩmi ũrĩa ũthiĩte kũrũgamĩrĩra ũmũthĩ ndagũcoka kũrĩra na kuga nĩ kũmunya kahua. Thank you. Bwana Kĩhumo reke njuge ni ũtaũku wakwa wa biacara ya kahua rĩ wĩna ngũrani kidogo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Ndauga atĩrĩrĩ mũrĩmi nginya na hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru rĩ no ararĩmaga kahua. Hĩndĩ ĩno twĩna thirikari ya Ruto rĩ no ararĩma kahua. Koguo biacara ya mũrĩmi nĩ kahua. Na ndauga atĩrĩrĩ tũtigithũkanie ũrĩa thirikari ĩrauga ĩrenda gwĩka tondũ nĩ mendekithia mayo ĩrenda gwĩka. Ithuĩ tũingĩrĩrie kana tũrongorerie biacara ĩrĩa tũrutaga. Tũtigithũkanie mũrĩmi na thirikari. Tũtigithũkanie mũrĩmi na thirikari. Thirikari ithiĩ tũtahĩre tũrehere maũndũ macio mega. No ithuĩ tũtigĩtwo haha rĩ tũrũmbũiye kana tugerie kuona atĩrĩrĩ kĩrĩa tũkoragwo nakĩo rĩ tũrakĩra matatia makĩria nĩgetha tuone umithio mwega makĩria mũrĩa tũkoretwo tũkĩona. Ndauga atĩrĩrĩ
hindi no turakoretwo twina andu acio turetaga cartel ri brokers and millers and what have you ri na ni kiu ni kiugo itendaga gukorwo ngihuthira tondu ndingihota gukidefine makiria uria kibatarite ri hena undu rakoragwo ri umwe uratuhinyagiriria ni ati nigetha wendie kahua gaku kana uthie thiina wa thoko urabatara gukorwo ki execute kindu gitagwo bank guarantee andu aingi matingirahotire kumiona na koguo ni kuga atiriri mbere ni tondu wa bank guarantee uri mwendia wa kahua endia kahua muguri wa kahua agura kahua ri ararihaga mundu ucio wetagwo marketer arikia kuoya mbeca icio cirĩ in form of dollar ri agacingiria akaunti-inĩ yake arĩmi aingĩ nĩ kwĩrwo mareragwo dollar twagucenjeirie na mbeca cigana ona na nĩngwenda gũkũhe ngerekano tũgĩthiũrũrũka hĩndĩ no tũrathiĩ gũcemania na arĩmi to tũikaraga tũkĩonanaga na arĩmi kaingĩ ri tũgĩthiĩ mwena wa Gĩthii twĩ kũrĩa mũcemanio-inĩ ri mũrĩmi wa na 30,300 acenjeirio dollar ciake na ciringi 100 harĩ dollar na tondu twari na andu metagwo bengi ya Equity thiini wa mucemanio ucio ri ni makoni family ati hindi yo macenjagia na ciringi 121 murimi ateire mbeca cigana uguo ni kuga atiriri nikio kiratuma ngwire bona kihumo ithuĩ ta arĩmi twĩtĩke tumenye atiriri twi biacara-inĩ ya kahua reke thirikari ĩke maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ gwĩka ma kũ-facilitate biacara ya mũrĩmi wa kahua nigetha tuone kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩega no kĩrĩa ithuĩ twĩ nakĩo twĩnyitĩire rĩ twĩyũria atiriri turakĩra mathatia makĩria tondu nĩ nduragwo mũno tondu ta rĩu rĩ watho wa kahua ugaga atiriri kahua kabatarĩte kwendio na dollar no nyende gũkwĩra atiriri less than 10% ya andũ arĩa makoretwo makĩruta biacara ya kahua marakoretwo mena dollars account na arĩa mararĩ nacio itirakoragwo ikĩruta wĩra koguo no njuge atiriri nĩ tũronaga tũgĩteithio nĩ andũ arĩa na ngũhe ngerekano ĩngĩ hindi ĩrĩa tũrarĩ na andũ acio tũretaga millers and marketers to marakoragwo me brothers and sisters kana brothers ri niwe wakonyora kahua gaku niwe wakwenderia wenda mbeca niwe ũrakũheaga no ngwenda gũkwĩra atiriri kũringana na ũgĩ ũrĩa ndĩ naguo rĩ nĩ atĩ nĩ tũrathiũrũrũkagio gĩthiũrũrũko kĩũru mũno tondũ ta rĩu ngwĩre atiriri bwana Kĩhumo na kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩarĩire thaitĩ itũ ya Gaturi no watwara kahua gaku nĩ gakonyorwo nĩ gatwarwo thoko no wauga nĩ ũkwendaga mbeca cia operation nĩ wanengerwo wakombithio mbeca icio ciĩ in dollars kahua gaku getio kendio goka karĩ dollar mbeca ciaku ciaingĩra harĩa cirĩ dollar no mũkũhei mbeca rĩ niwe ũĩ akonvertire mbeca ciaku na dollar rate ya mbeca cigana tondũ we account yaku ĩrĩ nayo kũrĩa rĩ ara maintain Kenya shillings koguo aroya dollar agagĩcenjeria ũguo angĩcenjia dollar yaku yuma ĩkũbatarĩte gũcenjio na wanu twendia gũcenjeria na wanu na ĩni rĩ warĩha mbeca nini gũkĩra ire batarĩte gwĩka atĩa koguo nĩ kuga atiriri mũrĩmi nĩ arateaga mbeca nyingĩ na njĩra nyingĩ mũno na koguo nĩkĩo ndĩrenda kuga atiriri ithuĩ tũthingate biacara itũ ya kahua ũrĩa tũmĩũĩ makĩria thirikari yatũrehere wendia thoko njega makĩria mĩyo twĩ nayo rĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũteithĩka nyongerera na ihenya atiriri ũkĩongerera rĩ mũrĩmi rĩ arerwo nĩ thoko ĩna thĩna na nouga nĩ mwathiĩte Singapore na mũgĩka ũrĩa mwekire mũkĩona kahua kagĩrĩirwo kuma mbeca cigana then nĩkĩ kĩngĩgiria tarĩu harĩ ũrĩ no ũrũgamĩrĩrie arĩmi tuthiĩ mwena wa Singapore tutige na thirikari ũtũgũga tutige nayo completely marathire Colombia magũtirĩ kĩndũ maratũreheire mũnyitane muge atirĩrĩ twathiĩ Singapore kwendia kahua gaitũ nigetha tũrĩhe mũrĩmi 200 kana 300 nĩkĩ kĩngĩgiria kĩnjuge atirĩrĩ bwana Kĩhumo ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũtaratara waguo wa kũwĩka tarĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ndũngĩhinga thoko ĩrĩa ũrarĩ nayo nĩ tondũ nĩ weciria hena thoko ĩngĩ ũgũthiĩ kuona andũ aya metagwo Singapore kana China kana Korea kana kũrĩa kũngĩ rĩ those are the emerging markets na koguo no nginya twĩyũrie atirĩrĩ mendaga kahua karĩkũ na mendaga volumes irĩkũ kahua kau mendaga rĩ twĩ nako karauma mwena ũrĩkũ tondũ ta rĩu rĩ kahua ga Central Kenya rĩ tiko kahua ga kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa Rift Valley karĩ ngũrani nĩ ũndũ wa matĩri na indo ingĩ itumaga gakorwo ke tofauti ũguo nĩ kaũndũ tũrabatara ithuĩ na ho ndĩrera arĩmi atirĩrĩ ithuĩ tũrabatara gũthiĩ ikinya gwa ikinya thirikari nĩ tengere tondũ ĩna hinya no mũrĩmi amenye atirĩrĩ nĩremetwo no ithuĩ nĩremetwo kũu ĩremetwo niĩ ndiũĩ kana nĩremetwo no niĩ ndĩrauga atirĩrĩ thoko ya kahua bado ĩkuo na ngwenda gũkwĩra atirĩrĩ tarĩu kiumia kĩu kĩrathirire rĩ kũrarĩ na makonia 6,000 marĩa mararehetwo thoko kiumia gĩkĩ thoko ĩrĩa tũrathiĩ rĩ
kwina makonia makiria ma 11,000 uguo ni kuga atiriri milling ni rambiriirie koguo kahua ni kambiriirie kuririzwo guka thoko no uria kahua karathi gakiriza guka thoko ni kuga atiriri noguo arimi aguria kahua megwika atia ngwire mundu gwitwo kihumo ni wega kumenya thoko ya kahua ikoragwo ihana atia kuri aguria kahua tofauti ni kuga atiriri muguri wa kahua kagura kahua kariendaga koguo riria cama kahua gake amenya kahua kau ndarakendari ndagitindanira kuri mundu ukaga kugura kahua na volume akamenya ni ndirenda makonia 20 koguo ni nguka thoko tondu meki no agikora enda makonia 20 ri na kuri na makonia 1,000 ri mundu ucio kuona atiriri thogora wa kuiga makonia maya 1,000 njetererie ngakinyia 20 ri igukorwo ri thogora munene ngigakinyia 20 tono ndirihagira kuria ndireka atia kuri itumi nyingi muno iria cingikorwo ikiaffect thoko no nie ngwenda kuga atiriri bwana Kihuma na noguo ngwenda kwira arimi rekei twitikire gutwara kahua gaitu thoko nigetha tuhote kumenya value ya kahua gaitu uri hana na nduraringiririo ni mundu ate watwara kahua gaku thoko no nginya wendie ungithie wone thogora ucio nduraigana ri cokia kahua gaku na njoke njugie atiriri he mbeca thirikari iratwikire ni rarekereirie tutire turamenya mitaratara yacio ni iriku tutire turamenya exactly iraruta wira uriku no aiko mbeca icio ni kuhota guka cushion murimi akorwo na mbeca cia iria twitaga advance ati no ahote gwetereria thoko ya kahua iria njegari no akorwo ari kinya riega muno no twitikire thirikari irute wira uria wi wayo murimi arute wira uria wi wake na ndina ma ni tuguteithika no twarumire na thirikari tukuhana andu aria mainagirwo karwimbo karia kahitia rumirire mundu eteire moko mageka atia magatuika koguo riu ungikorwo matiraoneka makigwa ri turionaga thirikari reka atia no ukariganirwo we niwe biashara ine yake ya kahua ndeciritie atiriri bwana Kihuma deputy president ndiye atwirite ho wa minimum guaranteed return yo ngwiciria niwe ngiratuteithirie ati murimi agitwara kahua haria kamacaria kana ugitwara gaturi ni uramenya already mbeca irio ku receive riu ndirona kaundu kau tamathiete makadivert okay tondu korone mari na well-wisher ya murimi wa kahua financial bill ino ikuo ni mangiekirite minimum guarantee return riu nona marathire gwikira mbeca cia igwa na kwina atongoria Gikuyu aria turaigua ati maumite Mount Kenya mangitunyitirira no matirahota gutunyitirira njire yagirire ni ta hari gioko kira mathiu kama block ikamerasha tigana ina andu acio wona maheo mbeca nyingi ri magwithunura you know so mekunana matigwathika wega uguo handu haha ri hari ona thina wiho nginya wa leadership iria twinayo thiini wa Mount Kenya na reke njuge tariu chairman wa kirenu wa financial bill ti mundu wa kuria gwitu gaturi Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni angieciririo kaundu agugitwikire atubeca hau twagwiturihirwo na mathiri maria tariu maria magumeire gaturi ni amiwe wega muno mamu wao akireretwo na kahua nake tondu mamu wao agitwaragwo githigi kuki kuria gaturi riu ri handu haha ni uhoro riu wa shikapata potea murimi ndoi hari ari ona riu tutui hari aturi ona ndaike no tukumo ha tutakumenya kuria turi no ngire murimi atiriri ndagakue ngoro kahua no muratwara githii kahua no turatwara tariu ira gwitu kamacirire turatua kahua ni turatwara wega na although kwina challenges cia andu gukiaga mbeca cia gutuithia kahua ona in fact ona mundu uri uroka gwaku gutua kahua nake urakimuiguira tha tondu na wamwe ciringi 300 bwana Kihuma urarigwo mutu athia agure ciringi 200 ciringi igana riri ringi akugania atia you know riu urihitwo kahua na ciringi 80 toguo deputy president araugire ri kanyamu gaka tugatuithia atia na nurona kahua gaka ciringi icio 80 uretera mwaka mugima from January to December utari wona kindu kingi so rikio ndirauga atiriri deputy president please twaguthaitha tarimi aranirie ina broker ici muri athuri cirai muri anire kaburi mumenye kahua gaka ri ithu turenda ki mbeca muhuko tuti no horo wa gweterera haria turi hagirwo January ithu turenda mbeca cia gucokia ciana thukuru
Just that. Thank you. Tawaka matha makwa nĩ mathira. Biũ rĩu ũngĩigua nginya kama kamba tingi marauga weke mũndũ rathikĩrĩria. Ndĩrenda tũrĩkĩrie nĩgetha ũtuĩre kana kwĩna mwĩhoko wa mũrĩmi gũkorwo akĩona value ya kahũa karĩa aratwara thoko. Barakari kiuga no maratwara kahũa thoko. No karatwara ũgĩthĩ gagakonyorwo. Na nĩ process yothe tondũ nawe mũrĩmi. Briefly tondũ nĩ kwĩnikia tũrĩkia ndĩ mathaa makaritũ kana kauma haha kerũ rĩ. Kwĩna mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahũa gũkorwo agĩcokio ũrugarĩ wa wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta mũhuko. Niĩ reke njuge bwana Kĩhumo, mwĩhoko wakwa thĩinĩ wa kahũa nĩ mũnene. Na nĩ mũnene nĩ tondũ wa rĩrĩ, niĩ ona ndirarora thoko icio ciroka. Ndirarora thoko ĩrĩa twĩnayo currently. Tũngĩrũmĩrĩra tũtigĩrĩre gũtirĩ ciringi ya mũrĩmi bwana Kĩhumo yora. Tondũ mbeca iria mũrĩmi ateaga nĩ nyingĩ. Mwĩhoko wa kahũa nĩ mũnene makĩria mũrĩa wanakorwo hana. Angĩkorwo mũrĩmi nĩ agwĩtĩkĩra gũkĩra tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩtuĩka mũndũ wa kũrutagĩrwo mawĩra nĩ ũrĩa wĩragwo mũrũmĩrwo ndamenyaga igĩthira. Rĩu ndirauga atĩrĩrĩ, reke mũrĩmi akorwo harĩa gĩkabu-inĩ gĩkĩrũmwo akamenya ciarũmwo cigana ciatigara cigana. Na itanariganĩrwo bwana Kĩhumo rĩ, onani nĩ ngwenda kũgweta ũhoro wa mũrĩmi wa kahũa. Mathirĩ marĩa me thĩinĩ wa kahũa cooperatives kana andũ arĩa marutaga mawĩra ma kahũa nĩ maingĩ mũno. No ro hau mathirĩ maigwa ira maronekire no mahote kũhonokerio kana no mahote gũteithĩrĩrio rĩ. Ona ithuĩ nĩ gũka gwĩkwo andĩti akorwo nĩwe gũtũma mathirĩ macio meke atĩa. Ũguo na ithuĩ no twende kuga thirikari ĩteithĩrĩrie mũrĩmi wa kahũa na kũhota gwĩka atĩa kũrĩha mathirĩ macio. Na ĩcoke niĩ ndikwenda gũtiga kĩndũ kĩmwe. Thirikari ĩteithĩrĩrie mũrĩmi wa kahũa kũgũra kanyamũ kamwe tu getagwo moisture meter. Karĩa gũtũma mũrĩmi wa kahũa akamenyaga kahũa gake ũrĩa kahana atĩ kahũa kau ona angĩkerwo nĩ mũndũ nĩ gathũkire ti thĩna wake, nĩ mũndũ ũcio ũngĩakire atĩa anengerire. Wa mũico, tafadhali mũrĩmi wa kahũa ũrĩa ũratwĩrorera na ũratũthikĩrĩria ndagakue ngoro no atige gũikara nyũmba. Reke athiĩ kũrĩa biacara yake ĩrĩ, reke akinyagĩre biacara yake ũrĩa ĩrarutwo tondũ mwĩhoko wa kahũa nĩ mwega rũciũ gũkĩra ũmũthĩ. Na finally bwana Kĩhumo, gũkĩrĩ wagũri tũraria nao na andũ mena mawoni tofauti atĩ no mahote ona gũkorwo magĩkũrĩha kahũa gaku wakinyia kũringana na ũrĩa mũgũkorwo mũiguithanĩirie na hau kabere. Na hinda rĩngĩ rĩoneka rĩ no tũrĩteretanga. Nĩ ngwĩtwo na riboti ĩyo mũkĩrekereria na no ngwĩciria tũkũhoya rĩu tũheo nditimũrano nĩ tondũ nĩ mathaa maingĩ kidogo na turehe nginya umwe wa heshimiwa thĩinĩ witũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũria ciũria na ũrĩa makoretwo magĩgĩka. Nĩ tondũ wa mahinda no ũhũthĩre second ĩmwe ũmere matigona wega peke yake 1 second. Ngũwĩre ũmere matigona wega. Thank you mũno bwana Kĩhumo nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ na ngĩre mũrĩmi wa kahũa ndagakue ngoro. Kahũa nĩ kiro nĩguo mũtĩ ũmwe ũbatiĩ gũkũhe kiro 20-30 and above. Ũguo ũkorwo nĩ ũkĩrĩmaga thĩ wa kiro 5 ũkĩmenya ndũrũ ndũreka, ũkorwo nĩ ũrĩmaga thĩ wa kiro 10 ndũrũ ndũreka. Coka mũgũnda wĩkĩre kĩhũa kĩu kĩrĩa kĩendaga na nĩgetha wone mbeca. Tondũ ona ũngĩkĩrĩhwo ciringi 200 na ndũrĩ kiro rĩu ndũkĩrĩ no ndũreka. Na nĩ tũrĩaria nginya hakiri. Kwaherini. Asante. Thank you. Thank you. Niĩ ngwenda kuga mũrĩmi wa kahũa thank you mũno nĩ gũtwĩrorera na tafadhali ndũgakue ngoro ũkinyire oro hau no ngũkũririkania rĩngĩ wĩtĩkire gũkorwo wĩ biacara-inĩ yaku no tige kũrutĩrwo biacara yaku nĩ andũ angĩ korwo wĩ thĩinĩ. Nĩkũnjĩtĩkĩria ndagĩka ĩmwe ngeithia thoni yakwa me harĩa Mũringa mũthuri wĩtagwo Kaka na maitũ witũ ndamũgeithia ndamona acio na nĩ ndĩmoĩ. Asante. Thengio nĩ tondũ wa mahinda tũtikũhota gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩ tondũ Nonsense Mwarũ wa Ng'ethe nĩ wagĩkorwo akĩoerera mwaro ũyũ tuma na mũthuri gwĩtwo Kariũ Kĩhara nĩ mũrĩmi wa kahũa na tuma na Peter Gĩkonyo na kĩrũgamĩrĩire arĩmi a kahũa na arĩa kũrĩa nginya thoko-inĩ ya kahũa na nĩkĩo nĩ magũkorwo me very resourceful tũgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ ũrĩa tũkũgacĩrithia ũrĩmi wa kahũa nĩgetha nake mũrĩmi wa kahũa acokerie irio ũrĩa arĩ naguo matukũ marĩa ma harĩa kabere nĩ ithuĩ tũngĩre twĩtanga nĩkĩo ngwĩraga twĩtanga cia Mũrang'a Nonsense akorwo akĩoerera mwaro ngatho cia Mũrang'a.